Taxation ya Inooro TV. Karosha mwanyane ni sanedi waku mitabwene ya Inooro TV letara kono wagishi wa Muriuki. No karibu sana zaidi watabarira ya kirebe ni jitago Michael Jenga ni matanya makwa tare hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo mariko ina mo waine wa umuthi tuna ripoti nyingi nemo yacio ni githiururikigie maguta ma bilioni 17 macio ne tukwenda kumenya kuria mathire ni njwe ni gutuhe icio na ingi nyingi ni nani ni mwena uri ungi twina jamba ya wira tukorwo tukaidia uteti na utongoria wa burudi uyu na muno mukiria ni tukorwo tukiurania state of the nation address iria mugathe president arakorirwo akiariria burudi kuria cikaro cia bunge mamwe ma maundu maria araririe uhoro wamo ni araririe muno ona kindu gigwitwo urimi koguo ni tukorwo tukiariria ici na ingi nyingi twina mheshimiwa Jeremia Kioni niwe DG Jubilee Party twina dagitari Kabiga wa cira wa thayo ni mubunge wa tene wa kuria Mwea ni tukorwo tukiunanira njungwa hoino umuthi niguona ni maiki tukuhariria hoini wa umuthi no mbere ni matemo Ndari aroneka riri wakiri wake arauga gicunje kia maguta make ni metaheirwo. Pia nitawaita tena, hiyo ndio kazi yangu, niite gavana, niite wabunge, niite MCAs, nijaribu kuwarudisha pamoja kwa sababu Meru County is also very important to administration. Munini wa president kuga ndarago wagwa kuhorohia ndugamano cia tongoria Mount Kenya. Eko erwana aja mashawishi wa mbeca cia supermarket ya Quickmart gwikio ngono. Twahirwo muthenya umwe na imwe tirathario no ni kanitha ni cirathario unywe thirikari mumenye kula mugutuhira ona ithuĩ rucio tugathomera haha tutukane na kurinu to tutire kundu tungithii na ndugamano gutumuka Makenji Murang'a thutha wa etikia gutharirio kanitha wakini wa nyumba cia raithi. Mutaurito na njira ya sheko ni Tracy Wairi mutwambirie mohoro maitu kuria monjoria Jerry Njoroge uria uri githiururi-ini gia thuguri ya maguta ma ciringi bilioni 17 uria worire muthenya wa aramithi ndari aronekana nginya riu. Uhoro uyu uthiete na mbere riri wakiri wake Cliff Ombeta augite gicunje kimwe kia maguta make ni metaheirwo na meri iria ira makuwete nirekereirio mugaru na watho. Wangui wa Mwangi no oratuhingurira mohoro maitu na riboti ino. Thiko ya kana kuma monjoria Jerry kwagwo gugituika oniro ria muthia akiuma kwandikithia ndomereri wa wabici-ini nene cia DCI iguru ria maguta ma ciringi bilioni 17 maria ararehete na maria makinya Mombatha marerikana kugucanirio ni kambuni igiri ngurani cia maguta nginya riu ndari aramenyeka kuria ari. Jerry tujui pale yuko mpaka wakati huu. Jerry bado amepotea. Jerry mwisho tulipomwacha alikuwa na polisi wanasema hawajui pale yuko. Polisi wenyewe wataki kusema kutoka jana mpaka leo na tulipoanza kupiga kelele hawajasema, Inspector General hajasema chochote, DCI hajasema chochote, ule askari ambaye niliweza kuzungumza naye Biracha hajasema chochote. Kura gwake guthiururukirio ni kiriga gugituika koromereire ikinya riake kuhanda cira igoti-ini nene ria Mombatha wakugiria meri iria irakuite maguta mehutio nginyagia ngucanio iria iratumukite itwithanio. Wakiri wake Cliff Ombeta akiuga watho uyu riu ni unitwo. Mbona wamekiuka court order ambayo ilikuwa imetolewa kuwa hiyo meli isiachiliwe? Meli imeachiliwa. Mbona walikuwa wameelezwa kuwa products zilikuwa ndani hiyo meli zikatolewe? Zimetolewa. Mbona wamedeclare kuwa ni 85,000 metric tons na ilikuwa ni 100,000 tons metric tons? 15,000 metric tons imeibiwa.
Ebo atueleze. Wakiri wa rorota thirikari akiuga no yo ere na hinya wa gwitikiria maguta marutwo kuma merine kuhitokira ruhonge rwa Kenya Pipeline. Mafuta kutolewa lazima taingia kwa laini za Kenya Pipeline kwa sababu ndio wako na authorize kuchukua mafuta. Nani ametoa hiyo agizo kwa sababu koti ilikuwa imesema hapana? Kitu kama hicho kifanyika lazima iwe ni serikali. Augete ni mathiete igoti niguo kuhinyiriria Njeri arutwo ni aria mamunyitete akiuga matigukira o nginya amenyeke kuria ari. Kuratwika meri ino yakinyire gicukiro-ini giki kia Mombatha kuri tariki 11 mweri muhituku wa 10 igituika yaumite bururi-ini wa Saudi Arabia. Ngiribotera Inooro TV retwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Maiketio ngono ni maafitha a DCI makigiritania na waici wa milioni 94 kambuni-ini ya uragiri wa Wells Fargo. Oho maafitha a DCI ni mahotete kuyukia shilingi milioni 9 iria irekoirwo ni gicunje kia mbeca iria ciairwo. Wangari Maria wa Muigana na ripoti ino. Thikũ inya thutha wa kuhanika kwa njama ya wici wa kimanjika gia ciringi milioni 94 cia supermarket ya Quickmart giko-ini kiria kirikanite gia tabanirio ni aruti wira a kambuni ya urangiri ya Wells Fargo, andu ana ni marikitie gwikio ngono magikwirwo kunyita itemi uici-ini uyu. Ana aya niyo Ismail Patrick Gitonga, Matoro Njeru, Samuel Onyango na Martin Dering'ang'a. Ismail Patrick Gitonga aranyiteirwo itura-ini ria Rungai agikwirwo niwe wari ndereba wa ngari nini muthemba wa Toyota Fielder KBM 751W iria yakuire ekwirwo anene Charles Mugetha na Anthony Dueki kuma itura-ini ria South Sea kuria mafokoreire mbeca ici kuma rori-ini ya kambuni ya Wells Fargo. Nake Matoro Njeru na murunawe Samuel Onyango maranyitirwo kumbaco itura-ini ria Njiro Kayore makigeria kugarura ngari ino muthemba wa Toyota Fielder niguo ndigakũrikane. Uthuthuria makiria wa maafitha a DCI uramerekeirie itura-ini ria Roysambu hakuhi na nduka ya Thika Road Mall kuria marahithukirie mwikwirwo wa kana Martin Dering'ang'a nyumba-ini imwe iria arakomborete. Na guku maratungwo ni imanjika na ciohe cia mbeca imwe iri mathanduku ingi makonia na ingi mutungi-ini ciothe milioni 9.1 igikwirwo ni imwe cia iria iraiyitwo. Maafitha aya ni marathie na mbere na uthuthuria na ana aya magithie na mbere na kuhingirwo metereirio gukinyio bao-ini. Ngiribotera Inooro TV Getu Wangari Maria wa Muigana. Mũmbunge wa Mumias ya irathĩro Peter Salasia ni ekorete haceke thutha wa gutharikirwo ni gikundi kia Nyanake na ngundi na mateke ari njukua-ini akiarĩria muingi kiharo-ini gia kanitha wa Gatoreki wa Bukaya County ya Kakamega. Kurarikana miario ya Salasia ya gukuruhania Governor Fernandez Baraza na njama ya kuhinga mihango ya kwarahura kiganda gia sukari kia Mumias niyo irurumite marakara na gucungiriria tharikira ici. Wangari Maria wa Muigana no wina ripoti ino. Igongona-ini ria gucangithia mbeca kanitha-ini wa Catholic wa Bukaya Mumias ya ithwiro rikwambiriirie o wega o nginya riria mũmbunge wa Mumias East Peter Salasia arugamire kwariria muingi. Mimi nataka nikwambie gavana, umekuwa hapa Mumias West ukasema maneno yako investor ambaye atakuwa analeta 100 million. Hiyo ukasema ni sawa, ukasema tu ni sawa. Lakini mimi nikajiuliza swali. Saa hizi tumefunga, makampuni zimefunga because of lack of cash. Na sisi tunajua gavana ambaye alikuwa amepitisha bill katika katika assembly ya Kakamega ya 100 million ya kusaidia farmers. Miario ino iria ekwerekeirie kuri gavana wa gicigo giki Fernandez Barasa akimugiritania na njama ya kuhinga mihango ya kwarahura kiganda gia sukari kia Mumias yararakira andu amwe. So lazima pia wewe kabla uongee mambo ya Mumias ujiulize wewe, what role have you played in terms of helping farmers wetu kupanda miwa. Na hau Nyanake igere ciitika njukua-ini tamba. Lazima because agriculture umwe akimugutha kamero ungi akioneka akimuikiria iteke orite nake Salasia agiteithura na kumumagaria na ngundi. Na hau njukua ino ya kanitha yagarurwo na gutuika kiharo kia bara.
gutekumenyeka aria mararwania, aria marateithurwania na aria marateithuranania. Kiria kironeka no ngudi na mateke igifiririka riera-ini. Naguo muingi ukiugiriria. Maabitha a borithi mauma na kibarua kiritu kuhorohia thogothogo eno. Igongona riri ni rithararire kwa ihinda guku mubunge Salasia akihonokio na gutwarwo keheri-ini ni maabitha a borithi na arangeri ake. Muthia ni kuhorerire na igongona riathie na mbere. Girifotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana. Na atongoria matiganite a mwaho wa Azimio ni moretie thirikari itigirire ni etha njira cia kugwithia thogora wa muturire uria urathie na mbere na kwambatira. Maugite amemba ao aria mari kamiti-ini ya miario matigukorwo magikira kirore riboti yao angikorwo ndigukorwo ihingitie matanya ma muingi megie thogora wa muturire. Wabui wa Macharia na riboti no makiria. Makiaria mari kaunti-ini ya Vihiga, batoni ya atongoria Azimio matongoretio ni mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka marahinyiriria bata wa thirikari ya William Ruto gwetha njira cioria ikugwithia thogora wa muturire. Atongoria ya marauga thirikari ya Kenya Kwanza ni iremetwo ni kuhingia ciraniro ciayo kuri a Kenya ciigie kumurika thogora wa indo na riu kiriro kiria kirikuo no gia thogora uria wambatirite na gikiro kinene. Tunaumia kwa sababu ya mafuta. Mimi ni mwenyewe naumia na my constituents. Ndio maana niko na hasira kwa sababu if my constituents are suffering, it is a ripple effect to the member of parliament. Oho no matetetie uria thirikari ikoretwe kigathika magoti ona marihi ma motungata mangi ma thirikari undu uria urarituhira a Kenya ona makiria. Unless we deal with the cost of living and we lower the cost of fuel, electricity, sugar, hii maneno, unless you deal with the cost of living, there will be no deal. Tuko pamoja? Tunataka kujua zile kampuni tatu zinaambiwa ndio zinafaa kuleta mafuta Kenya ni za kina nani? Kama ni za serikali ziekelewe kwa meza tujue Wakenya wote wako ndani. Atongoria a ngwataniro eno aria mari kamiti-ini ya miario ya wiguithanio maugite ni nginyagia makaya ma a Kenya mambe mathikiririo na ihenya kuona umatihaririirie gwikira kirore riboti ya kamiti ya mawoni a Kenya matarumbuitio. It is a cooperation of the willing. If you do not listen to your people, we don't want to ende pale tuweke sahihi. Alafu Kalonzo akirudi hapa kwa Wanyore ambiwa wewe Mkamba toka rudi mahali umetoka. Ile ripoti mnaleta kwa bunge vile huyu ndugu yangu amesema, kama hamtashughulika na mambo ya unga, wewe jua tu kura yangu na ya Osotsi na ya huyu wa Kitui hakuna, tutaangusha hiyo ripoti. Atongoria ya maritie mari kanitha-ini mwena wa Luanda kaunti-ini ya Vihiga kuria no matafanitie thabari ya gucemania na muingi ona kwaraniria. Girifotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wabui wa Macharia. Munini wa President Rigathi Gachagua augite ndakugwagwa hari kunina njukaniro cia teti iria ciumirite gatagati-ini ka magavana na ma MCA akiuga ati no akahunduka kaunti-ini ya Meru thabari-ini ya kuiguithania atongoria aku na ma MCA. Akiaria ri kaunti-ini ya Embu, Gachagua ni oritie muingi ugie na wetereri amu moritu maria magumeire bururi ni mekuhutha ugio ucio ni unyititwo mbaru ni mwaho wa atongoria a UDA kaunti-ini ya Nyeri. Martin Munene no horo makiria. Akiaria ari kanitha-ini wa Gatoreki wa St. Anthony Embu na Full Gospel mwena wa Kiajakoma kaunti-ini ya Embu, munini wa President Rigathi Gachagua ni ayukitie mweke ucio gutetera thirikari ya Kenya Kwanza, akiuga ni areire mifango ya kuhuthia thogora wa muturire ona gukionekaga kuri kuritu. Lakini ni vile tulikuta kulikuwa na we are making progress. Tumeanza kuona dalili ya maneno kuanza kubadilika, na kwa hivyo tutangangana, tutatia bidii na nyinyi muendelee kutushikilia na maombi mpaka tutafaulu, na hii uchumi yetu tutarekebisha kwa sababu inatakikana ikuwe namna hiyo. Amenyangira audio rero barekana shua yu ndogameta hahigoretia maitho itekubucia ati gatanda kau niko turima no wona mutumia akaremba arwa mari muona tena ruo ni muona taraturwo
Ndimwona tana wira wa kuongerera mangai niguo tuguka guku tukarugama haha tumwone twamwirire. Oho ni atateire thabari cia President William Ruto cia nja ya bururi akiuga itanyitwo kwagiria wonjoria wa bururi. Ameenda Ujerumani, ameenda Ubelgiji, ameenda Saudi Arabia, ameenda kila pahali, kwa sababu ile ushuru ambaye tunachukua hautoshi matumishi ya Kenya. Tena tuko na madeni mengi sana tulikuta. Gitaro-ini kiria kihuirwo ni njatũkano cia ũteti gatagati ka magavana na ma MCA, Gachagua augite ndakuhuma kunyitithania atongoria aria mari na ngũrani amu niguo ũigĩrĩrĩki uria athukiirwo ni president. Augite origino akuhunduka kaunti-ini ya Meru kuiguithania gavana wa Meru Kawira Mwangaza na ma MCA a kaunti iyo. Pia nitawaita tena, hiyo ndio kazi yangu. Niite gavana, niite wabunge, niite MCAs, nijaribu kuwarudisha pamoja, kwa sababu Meru County is also very important to administration. Na kuo kaunti-ini ya Nyeri atongoria a UDA matongoretio ni mutongoria wa aria aige bunge-ini Kimani Ichung'wa ni matateire thirikari na kuria aikari magie na wetereri. Riri thogora wa muturire urituhirie ingi. Noguo president atwirire muthenya wa iyo riria arari bunge. Na ni mukurika deputy president higo ya thirikari eno kuingirio wira mwaka uria urathirire. Ni atwirire kuria Kasarani agitwira tigutheke tuaya thirikari kahinda karitu thirikari eiketio irima ria mathire. As your leaders, we are spending sleepless nights because we cannot afford to have our country not succeed. We have no option. Maritia marekanitha-ini wa PCA Nyamashaki kuria kuma na igongona ria gukungwira miaka 60 ya kanitha ucio. Maundu no megoikara wega tondu uyu niguo utongoria uria Ngai atuheire na utongoria uyu ni ukuhotana na ni njui kuri andu mari na doubt ati utongoria uyu ni ukaingira kuoya uthamaki ona riu no guo kuhana kuri andu mena nganja ati utongoria uyu ni ugutobora no reke inde mwire uyu niguo utongoria uria Ngai orereirie wa guteithiriria bururi witu wa Kenya nigetha ume thina-ini uria wari na nigetha uthie na hau mbere na gutikirikana kari gaciaro gakiroka guria githeri ni wega tuge ati nduma itumanaga igiuka kumwo ona ng'aragu ikeha igiuka kuguthira. Handu-ini ha Inooro TV jitagwo Martin Munene. Ni wega Martin Munene, tobe tuhumuke o hanini tunoni turashoka tuthie na mbere na mohoro mangĩ. Nini una watchingi kwa view sasa? Kwa view sasa naona kigosho. Kigosho? Yes, naona mugithi. Sawa. Sasa juu story, daily winners wanakula 100k, weekly winners wanakula 500k, that's half a million, and the grand winner anakula milioni 3. Hapo sitoki. Una USSD code unafinya star 487 star 3 hash. Alafu unacheza na either 50 bob ama so moja ku get points. Sawa? Haki nitajaribu. Kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni. The Motindum liquid electronic device, which is every corner giving your loved ones a peaceful sleep. Together, we can fight to end malaria. Motindum, Kenya's #1 choice. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa.
Did you know that malaria is a top 10 cause of death in Kenya, with over 10,000 Kenyans dying every year from malaria? And the reason being a mosquito. We believe protection and prevention is the best cure in the fight to end malaria. Mortein Doom, with its trusted formulation, it provides protection in seconds. So spread the Mortein Doom message of how we, you and I, can fight to end malaria. Mortein Doom, Kenya's #1 choice. Kwa majina naitwa Joseph Stoko, natoka Trans Nzoia County. Niliona kipandiko shabiki.com mahali, nikaichukua, nikaregister. Nikacheza na shilingi 10 ambapo ilikuwa ni multibet. Ikaleta postpoin ya shilingi 1366. Shabiki.com wakanipea bonus ya 90% ambapo inakuja 1330, wakaniongezea ikawa 1660. Nashukuru Shabiki.com kwa kazi yao nzuri ambayo wanayoifanya, na wazidi kuendelea hivyo. Shabiki.com ni ya ukweli, ukicheza ushinde, unalipwa pesa yako hapo na hapo. Cheza sasa na Shabiki.com na upate up to 1000% multibet boost. To bet! Tugakunyitogeni mitambo-ini o ringi tuthie na mbere na mohoro ni gutumukite ngucanio gatagati-ini ka etikia kanitha igiri na kinyaniria a mubango wa waki wa nyumba cia raithi mwena wa Makenji Kada kaunti-ini ya Murang'a kurumirira ikinya ria kumomorwo gwa kanitha ciao niguo gwitikiria waki wa nyumba cia thogora wa raithi. Na ta uria Victor Kinuthia aratariria, athikabu a kanitha ici ciere hamwe na etikia ni mamenereirie mwene kandarathi uyu makiuga matiaheirwo nginya notithi, noguo ona etikia ni magagaite. Mugundo uyu uri itura-ini ria Makenji wa dini ya Muruka gicigo-ini kia ubunge gia Kandara ni wa eka 5 na niguo thirikari nene iraka nyumba cia raithi mubango uria urathie na mbere guothe bururi-ini. Kwa ihinda ria miaka 30 mihituku, mugundo uyu ni waturangirwo na ugikomborithia andu kiumbe na makanitha aria makoretwo makiriha igoti kuri thirikari ya kaunti ya Murang'a. Kiwanja giki kanitha uyu urugwamite twahirwo kiwanja giki mwaka wa 1993 ni kanjo iri ari kuoya maragwa na maratathi twinamo, na twacoka twaheo kiwanja kiu tugicoka tugioka tukionio hagwa kathutha wa kuriha mbeca cia kuri kanjo visitation fee mwaka wa 1999. Na kuona mwene kandarathi akirie kwanjia waki wa tabarira eno muthe wa ira kanitha wa Kurino wa East Africa Israel na wa Bethel maramomorwo, maabitha borithi na wathani wa matura marugamirire ndeto ĩrĩa ĩtumĩte etikia magage kiroko kia umuthi. Rĩrĩa tũkĩrire nĩ tũkorirwo na mũcangao mũnene mũno rĩrĩa tũthire na twagirio kũingĩra thĩinĩ wa kĩwanja gĩkĩ gĩothe kĩirigĩtwo thĩinĩ wa eka 5.5, na twagirio kũingĩra ni tukorire miti ya kanitha ni temetwo na ni mbaũ iraturwo. Ndahurira county commissioner thimo na county commissioner county commander twaria nake wa Murang'a na njira ni akurugamia undu ucio. Thutha ucio ndarikia kumuhurira thimo ndanajoera thimo na hanini. Arugamiria makanitha maya meri hamwe na etikia magikumithia giko giki makiuga ni mangiraheirwo notithi handu ha kumomorerwo ihoero. Marokire ona tutaritie maroka marairiga na hathi no twaririo ono omwe. Ndamoria nike mwatuma mwirige na mutituhete report mboigire no muhaka utharie nyumba iria ngemura kanitha ni public, thukuru ni public, borithi ni public, thibitari ni public, ciothe ni cia thirikari na ithuothe tuthiaga kurihira thirikari-ini. No mburoti ciothe twociakĩtwo ndĩa twaheirwo mũthenya ũmwe na imwe itirathario, no niĩ kanitha nicio irathario. Inyuĩ thirikari mumenye kũrĩa mũgũtũhira, ona ithuĩ rũciũ tũgathomera haha tũtukane na Kurino tondũ tũtirĩ kũndũ tũngĩthiĩ. Kũringana na marũa maya na marĩa marekereirio nĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a rungu rwa gavana Irũngũ Kang'ata, maugĩte thirikari ya kaunti ndĩranyita mbaru ũmomori ũyũ na ĩkoria thirikari nene kũhĩtũkĩra ministry ya waki na mwene kandarathi kunanĩra njũng'wa na ene kanitha ici hamwe na onjoria angĩ na maiguithanie handũ ha gũthũkangĩrio indo ciao na njĩra ĩtarĩ na kĩharĩro. Nĩ kĩeha kĩnene ũhoro wa handũ hatũrĩte hahoeirwo Ngai miaka 30 hacokete gũtuĩka rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ hatikũhoerwo Ngai. Ũndũ ũcio ũgekĩra ngoro kĩeha
no ngagia na ciuria cia kwiyuria kana giki nikio kiambiriria gia kanitha kwambiriria uhoro-ini wa kunyarirwo kana kuninwo. No hoe Rigathi wa Gachagua we niwe munene witu guku itikira guka wone kiriro kiria kina aikari a guku makirira matirarira ni undu wa buroti ciao ati ni momorirwo matirarira ati ni micii yao mararira ni tondu wa nyumba ya Ngai na gutire kindu kiuru tondu mekurira magietha kihoto kiao gia haria mahoyagira Ngai. Twathathaiya ritwa riaku itheru Ngai. Gukiri uguo arumiriri a kanitha ici cieri marokire kunyitanira na guthomera nja hamwe. Ngiribotera Inooro TV kuma Makenji Kandara kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Wega Victor Kinuthia ni riboti iyo. Ruhonge rwa kuramata iharo cia ndege ni rukiriire kambuni ya utambia wa hinya wa thitima Kenya Power kumana na kura gwa thitima muthenya wa ira. Ndeto iria iracungiriirie athii kugagaya kiharo-ini kia ndege kia Jomo Kenyatta kumana na kwaga kwinikirira gwa tabarira cia utambia wa hinya kiharo-ini giki. Ndomereri iria irekereirio kuri nyumba cia mohoro ruhonge ruru ni rwiraniire kugathika njira ingi cia kuona hinya wa thitima ihinda-ini ria thiku 30 ciukite. Kura gwa thitima ni kurahutirie icigo itiganite guku bururi-ini na guthararia mihang'o na njira nene. Icigo ici ni hamwe na Naikuru, Eldoret, Kiambu, Kakamega, Mombasa, Kilifi na Voi, na thutha mutheri kambuni ya Kenya Power ni cokeririe thitima. Onjeri kaunti ya Nairobi ni macakaite kuhatiririka ni wongerereku wa magoti mara maugite marorete kuhotomia biashara ciao kumana na mutaratara uria marongania maranganio nawo. Makiria gikariro-ini kia hamwe rungu rwa ifuri ria Mobile Community Association, onjeri ni moritie thirikari icuranie keri kuona ona thito nyingi ni cianjitie kuhingwo. Licenses ni ciongereirwo muno na tutia consultirwo na no ithu tukuriha. Koguo ni twamwira na ni twacua ati maundu macio megie license ni makwa addresswo na ni makurorwo. Ni twamwira horo wa Nairobi ya kianda gukorwo na giko. Well, na ni twamwira wega muno ungithie na ku Nairobi ya rugongo kwi cabros farafara njega pedestrian path na ithambagio na mai. No ithuĩ na guku kianda tukuraga mai na mitungi ici thailo ni nao. These taxations could not be bad, but the manner in which they are being brought is unwanting. You can't be adding this tax today and adding another tax tomorrow, and the other day, the following day you wake up into another new tax. It is too much on us, and we want to ask the government, the national government, His Excellency William Samoei Ruto, kindly look into this. We are going to bring our business into a standstill if the taxation continue going high day in, day out as things are right now. Nataka kuwajulisha na kuinsist kwamba we will only call our winners through the number 0709 767 000. That is 0709 767 000. Dakuri waigua mugambo wa gaka ukamenya ni top care tugitinangia mathogora ma migunda. Riu guku turi ni Joska mugunda uria tutinangitie thogora kinyagia 295,000 only. Toiga ngiri magana meri ma 95 peke yake. Guku turi
Joska na kuwa juja phase 46 ni 595,000. Migunda ino tukuirigeire wega tugagwikirira gate na cio barabara cia thiini tugatema wega. Tucerana Roiro Town Greek Towers first floor kana tuhorera thimo namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati ma kugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edit uria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. The Harbourland Limited nĩ maragwĩta ũnyite itemi harĩ ũrĩmi mwena wa Malindi. Nĩ marĩ na project ĩretwo Zuri Farm ĩrĩa riganĩtie na project ya Galana Kulanu barabara-inĩ ya Salagate Bypass. Magaĩte na acres harĩa ũrenderio kuma thogora wa ciringi 250 ũkĩrĩha cash, no ningĩ no ũrĩhe kahora kahora ũrĩhe ciringi 300. Tũhũrĩre thimũ 0707 177 177. Team cia Pascalanga na Weta nicio ihotire final cia chapadimba ya gĩtarũ kia Rift Valley mwena wa anake na iretu. Pascalanga ihotire team ya Laser Hill na bao 2-1 dishani ya final. Athaki Samson Maina na Benson Otieno ni mafugire bao ya Pascalanga na ke Joseph Odwal afugira Laser Hill. I'm 25 the man. Na hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ makĩrĩrĩmbĩ hwaĩ-inĩ ngũkorwo ngĩgũtiga moko-inĩ ma Michael Jega na Nderitũ Waihũra thĩinĩ wa tabarĩra kana ndereti itũ ya kĩrĩrĩmbĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Tũcemanie ciahanda thaa 3. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki, mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Tracy Wairimu.